Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo 22 kamũhari ka 30 na 23 kamũhari ga 6 nginya ga 11. Tondũ mũtongoria nĩendaga kũmenya na ma kĩrĩa gĩatũmĩte Ayahudi mamũthitange, mũthenya ũyũ ũngĩ akĩohorithia Paũlũ mĩnyororo, na agĩatha athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na kĩama gĩothe magomane. Thutha ũcio agĩikũrũkia Paũlũ, akĩmũrũgamia mbere yao. Na rĩrĩ, Paũlũ ona atĩ amwe gĩkundi-inĩ kĩu maarĩ Asadukai na arĩa angĩ Afarisai, akĩanĩrĩra kĩama-inĩ akiuga atĩrĩ, Andũ aitũ, niĩ ndĩ Mũfarisai, na ndaciarirũo nĩ Afarisai. Ndĩraciirithio nĩ tondũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ngoragwo nakĩo atĩ akuũ nĩ makaariũka. Rĩrĩa oigire ũguo, Afarisai na Asadukai makĩambĩrĩria gũũkanĩrĩra, nakĩo kĩama gĩkĩamũkana. Nĩ gũkorũo Asadukai moigaga atĩ gũtirĩ ũhoro wa kũriũka, na gũtirĩ araika kana maroho, no Afarisai nĩ meetĩkĩtie maũndũ macio mothe. Narĩo inegene rĩgĩkĩneneha, nao arutani a watho amwe a thiritũ ya Afarisai makĩrũgama, makĩaria na hinya makiuga atĩrĩ, Tũtirona mũndũ ũyũ arĩ na ũũru ekĩte, no gũkorũo roho kana mũraika nĩamwarĩirie. Ngarari igĩkĩneneha mũno o nginya mũtongoria akĩona ta Paũlũ angĩtarũrangwo tũcunjĩ tũcunjĩ nĩ andũ acio. Agĩgĩatha thigari ciake ithiĩ thĩinĩ wa andũ acio, irute Paũlũ kuuma gatagatĩ-inĩ kao na hinya, imũtware thĩinĩ wa nyũmba ya thigari. Na rĩrĩ, ũtukũ ũcio Mwathani akĩrũgama hakuhĩ na Paũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, Wĩyũmĩrĩrie, nĩ amu o ta ũrĩa ũheanĩte ũira wakwa gũkũ Jerusalemu, noguo ũkaũheana Roma o nakuo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 16, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Menyerera Ngai, nĩ ũndũ no harĩ wee itangĩona ũgwati. Menyerera Ngai, nĩ ũndũ no harĩ wee itangĩona ũgwati. Menyerera Ngai, nĩ ũndũ no harĩ we itangĩona ũgwati. Mwathani, ngwĩraga atĩrĩrĩ, wee-rĩ, nĩwe Mwathani wakwa. Mwathani, wee nowe ũtonga wakwa wothe, nĩwe ũũheaga kĩrĩa gĩothe mbataragio nĩkĩo, ikĩro-inĩ ciakwa ciothe nĩwe ũnyitagĩrĩra. Icokia, Menyerera Ngai, nĩ ũndũ no harĩ we itangĩona ũgwati. Nĩngũgaatha Mwathani ũrĩa ũheaga motaaro, ũtukũ-rĩ, ngoro yakwa nĩyo ĩndaaraga. Njigaga Mwathani mbere yakwa mahinda mothe, tondũ e mwena wakwa wa ũrĩo, ndingĩenyenyeka. Icokia, Menyerera Ngai nĩ ũndũ no harĩ we itangĩona ũgwati. Tondũ ũcio ngoro yakwa nĩĩkenete, naguo roho wakwa ũgacanjamũka. Na ndiraigua guoya o na hanini, nĩ gũkorũo nĩ ũmenyereire kuuma harĩ hinya wa gĩkuũ, na ndũkarekereria ũrĩa ũkwĩhokete kwa arĩa akuũ. Icokia, Menyerera Ngai, nĩ ũndũ no harĩ we itangĩona ũgwati. Wee-rĩ, nĩwe ũnyonagĩrĩria njĩra ĩrĩa ĩthiaga muoyo-inĩ, harĩ we he na gĩkeno gĩkinyanĩru, guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo he na ikeno cia gũtũũra nginya tene na tene. Icokia, Menyerera Ngai nĩ ũndũ no harĩ we itangĩona ũgwati. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Marokoragwo thĩinĩ witũ, o ta ũrĩa wee ũrĩ thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ waku. Marotuĩka ũmwe nĩgetha andũ a thĩ metĩkie atĩ wee nĩwe wandũmire. Aleluya, Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 17 26. Yesu agĩtiira maitho akĩrora na igũrũ akiuga atĩrĩ, ningĩ ti aya oiki ndĩrahoera, ndĩrahoera o na arĩa marĩnjĩtĩkagia nĩ ũndũ wa ciugo cia andũ aya. Ndĩrakũhoya atĩ othe matuĩke ũmwe. Awa, marokoragwo thĩinĩ witũ o ta ũrĩa we ũrĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku. Marotuĩka ũmwe nĩgeetha andũ a thĩ metĩkie atĩ we nĩwe wandũmire. Nĩndĩmaheete riri ũrĩa we ũheete nĩgeetha matuĩke ũmwe o ta ũrĩa niĩ nawe tũrĩ ũmwe. Niĩ thĩinĩ wao nawe thĩinĩ wakwa, na nĩgeetha matuĩke ũmwe kũna, nĩguo andũ a thĩ mamenye atĩ nĩwe wandũmire, nao andũ aya mamenye atĩ nĩũmendete o ta ũrĩa ũnyendete. Awa, nĩngwenda aya ũheete o nao magĩikarage harĩa niĩ ndĩ, nĩgeetha monage riri wakwa ũrĩa ũheete, tondũ nĩwanyendete o na mbere ya thĩ kũũmbwo. Awa mũthingu, andũ a thĩ matikũũĩ, no niĩ nĩngũũĩ. O na andũ aya nĩmoĩ atĩ nĩwe wandũmire. Nĩndatũmire makũmenye, na no ngũthiĩ na mbere gwĩka ũguo, nĩgeetha wendo ũrĩa ũnyendete naguo ũkoragwo thĩinĩ wao, na niĩ ngoragwo thĩinĩ wao. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩ wendi wa Mwathani witũ Yesu Kristo tũikarage thĩinĩ wake nake thĩinĩ witũ nĩguo tũtũũre muoyo. Norĩo tũngĩhota kũmenya Ngai Ithe kũna na tũmwende na wendo wa kĩambĩrĩria o ũrĩa tũthomithĩtio nĩ Kristo, na nĩguo tũtuĩke aira a wendo na wega wa Ngai witũ mahinda-inĩ mothe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.